Urimi wa ngũkũ uri na mweke munene wa gutura mieke ya mawira na gutema itemi nene hari utonga wa bururi. Ni ndeto ire yumiritie hindi ya kambuni imwe ya urithia wa ngũkũ gutabania muthako wa gofu uria urongoririe kurehe aigithia hamwe na kurunga megie urimi wa kiriu, mieke iria iri urimi wa ngũkũ na njira cia kuhitana na mihinga iria igumeire urimi uyu. O mwaka ni kuri na ayuthi makiria ma milioni 1 aria mabatie gukorwo magicaririo mawira, na nikio set up teno ya ku bring investors aya urithia wa ngũkũ ici ta 300,000 na twina farm ingirithia ngũkũ 600,000 ikuhota kwandika andu aingi muno makiria andu 100 kana 200 acio ni aria direct. Ataramu ya mekinyitie muthako-ini uyu makiuga ati bururi wa Kenya uri na uhoti wa kwihunia matumbi na nyama cia ngũkũ, arimi magirumira mataro ma ataramu makiuga wagi wa umenyo niguo ukoretwo ugicungiriria arimi aingi guthii hathara. Metumaga magathondeka ni moe guthondeka irio cia ngũkũ, magekora maragura ingredients magathi hathara to kwa gutukania irio wega, kana makagura ingredients substandard itakinyanĩire wega. Ndagĩtarĩ Eric Karanja uri ni mutaramu wa uthondeki wa njanjo cia ngũkũ augite riu kuri na uhuthu wa kuona ndawa cia ngũkũ citari na thogora wa iguru, undu uria riu uhuthitie ngarama ya urithi. Kuringana nie Kenya no mahote kwihunia na urithi wa ngũkũ na matumbi, na todo ongirora ria maundu marathi na mbere thaici andu ni maracenjia muno. Tene andu mariaga ngũkũ muthenya thigũkũ, no thikũ ici no maria o muthenya. Koguo demand yo yathie na mbere na create oyo wakora nginya murimi wa ngũkũ nyarenda kuongerera ngũkũ iria raiga anyita mundu wa kambuni ngarehe ndawa nyingi. Maya mokite riri kwirikanite urei wa ngũkũ ni wongererekete mugaru na uria ngũkũ ciariagwo o hindi ya mambura. Mbeũ njithi makiurio maiyukie mweke na kunyitanira na honge ta ici niguo kugacira urimi-ini uyu. Kwina demand nene muno ya kiria urei wa ngũkũ, tondu ona nitwikoraga ngũkũ nyingi muno kiuma nginya mabururi ma Uganda togando tukuhiriirie haha, na nĩ gĩconoko kĩnene tondu ngũkũ no tuhote kwĩrĩithĩrio gũkũ, no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere nĩ tondu arĩmi aingĩ matirĩ na skills cia kũhota kũrĩithia ngũkũ ici. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.